ria thimo nyokavi. Yes. Thimo 29 muho muhari wa ithatu kugo. Mundu wendene na ugi uria wama aturagia ithe na gikeno indi uria wathiritina aka amaraya itanga aitangaga umathi wake. He atire cokera kiugo kiu no githomeka hora Biblia no tondu ndamenya ni gikuhutia andu aingi muno ni tondu wa weekend iyo twauma tathom na ni mandiko ma Ngai atwauga ni ibuku ririku mundu wendene na ugi uria wama aturagia ithe na gikeno niguo indi uria wathiritina aka amaraya bas ni guitanga aitangaga umathi wake. Thimo 29 mundu mane ma Ngai ni mandikitwo Thimo 29 muhari wa ithatu nikio ngea karoni uria namo uthio twike ni wendia cai na ni waheo bonathi ati ni guitanga uraitanga umatho wake umatho waku mundu ni agetue itua we ukumatha uge kana ukumatha guo. Good morning ni mandiko magututongoria kiumia giki ona ugituthomera kiugo kiukurongoreirie ki nona muhe uria thamia kanua. By the way twakoro tuma roho-ini na muhia twakoro twario horo uyu rucine tondu wa riri he kaire tukarora korirwo kwakuite kuria Embu na njira na Kiriga. Yes. Na kuratuika ati ni maundu ma wendo love gone sour kana hihi ndugu ya kiwendo igakorwo hena gathina hau twakorwo twari na muhia twauga atiriri uria mundu ahenagio nima ukahenio ni raha ciaku ukahenio ni ikeno ciaku ugekora wi handu haceke ta uthi riu ri nikio ngwicia twagithoma Bible yo. Karibu sana muthikiriria Sheshe ni hakuhe nawe.